Mpatie baba na mama kura. Kazi ya majani tutachangia iende mbele vizuri, kahawa tutachangia zaidi, na hata maziwa tutachangia zaidi. Matigatekela kuhegesa kana kuhegesa kana kuhemio. Karua augite niwe ugakorwo ari maitho matu na mugambo wa gitaru kia Mount Kenya thirikari-ini ya Odinga, na thirikari iyo ni kongerera kigina kiria thirikari cia kaunti igayagirwo. Unajua mimi nasimama na wewe hata nikiwa peke yangu mimi natosha. Tugaga jabati ndoe dikere ugwo anyona niguo jigana no wanengera wera otinemaga nitwanyitanira kwoguo ni oya ati matharugamite bau guteka undu gaku gagathuka. Maya magithie na mbere atumia kuhetukira gikundi gia kumathira Karua na Odinga kura iratimira milioni 11 cia atumia bururi-ini nikianjiriirie kuhungura nyumba thutha wa ingi kuria muingi ugathura eri acio. Tureka door to door tia do the mauta guthie rari kana rari icio mona TV ni ticio the ikinyagira andu haria mari ithe tuigatirutire umuthi tuke tuceria andu haria mari tukimaragiria tuhakikishe mweri kenda ni makaimira ku vote. Andu ni mahe azimio tondu muthuri ucio ni ahuranite muno kuma tene, ni mundu ukoretwo akihuranira wiathi wa kuma yuthi nikio muthi turahota kwaria uguo turaria guku, na ni turahoya andu mamuikirie kura mari yothe tumuhe a chance tondu noyo takoretwo thiini wa thirikari. Andu aya angi othe marahoya kura ni mari kuona ni meranire ciraniro na ikaga gukinyanira. Nguagira haha Ndenderu na ingiuga guo andu mathi makingiraga micie gwetha kura ni ingiuga ti uru tondu bururi witu twina uhuru. Mihango ino iruguriirio Ndenderu kaunti-ini ya Kiambu, kaunti-ini ya Nyeri, kaunti-ini ya Murang'a, Nakuru, Kajiado na Homa Bay. Matuko ni ngũrĩrĩri na maninagwo nĩ gũkĩa, na o ũrĩa thikũ iratiroka noguo atongoria marahiũka kona ciothe cia bũrũri gũtigĩrĩra atĩ nĩ maihũrĩrĩria gĩkabũ kĩao. Martha Karua akĩũria aikia a kura makĩria ma milioni 5,700 a gĩtarũ kĩa Mount Kenya matigĩrĩre kaihũa na gaicũkũrũ kura ciothe nĩ cia Raila Odinga tariki 9 mweri wa kanana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Kangari kaunti-ini ya Murang'a, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Batoni ya Kenya Kwanza itwarete kambeini ciao Garissa, Kitui na Machakos kuria mereire aikari mibango iria mari nayo mangikoya thirikari ya kwarahura iganda na uremi kuhuthira ciringi milioni 200 o mwaka iria thirikari yao ikaigaga keheri-ini gukuria honge icio. Ruto ni anyitite ogeni Mike Mbuvi Sonko ngwataniro-ini ya Kenya Kwanza kuria thameire kuma kiama-ini kia Wiper. Jega wa Wambui ena ripoti ino. Kunino mathina mamae kwarahura urimi na gukuria biashara nini kaunti cia ikamba-ini ni mamwe ma ciraniro iria munini wa President William Ruto erire ikari icera-ini riake ria mwisho ikamba-ini mbere ya githurano kinene gitafanio. Tunataka kuweka heshima kwa biashara ya kila mtu. Nyinyi jamaa wa bodaboda mjue ya kwamba tumesema tunaweka bilioni 50 kwa hazina ya micro small enterprise ili mama mboga na bodaboda na wale wengine wote wapate pesa wainue biashara yao na hawataitishwa security na hawatalipishwa interest. Ni sawa, mimi kuna Ruto tapigia Ruto kura. Sasa tumeambiwa sisi jamii ya Mkamba tutapata 20% ndani ya serikali ya William Ruto. Magikayo kio hotani maugete ni marikitie kwambika mitaratara ya kugacirithia utungata wa ũgima wa mwĩrĩ mathibitari-ini na makambĩrĩria na kunyihia marĩhi ma NHIF. Tumesema kama Kenya Kwanza mambo ya kuuza mali yenu ndio mulipe gharama ya hospitali itakoma. Sasa tutakuwa na bima ambayo itasimamiwa na serikali. Kila Mkenya ataenda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Tulikaa na William Ruto na Johnson Muthama na Dr. Alfred Mutua na viongozi wengine na tukaandikiana kwamba serikali ya UDA itatafutia watu wa Ukambani maji. Sifiwe Bwana Yesu, sifiwe.
kaunti ya Kitui maingirite tauni ya Mwingi, Mutomo Kitui ya muhuro na tauni ya Kitui kuria Ruto oete mwiki ucio kunyita ugeni Mike Mbuvi Sonko. Vijana! Thutha wake kuma kiama kia Wiper iria kiamũrũgamĩtie nĩguo kũhũranĩra gĩturwa gĩa kaunti ya Mombasa. Juzi wakamwambia Sonko wacha Nairobi enda Mombasa. Sonko akaenda Mombasa, wamemkoroka huko Mombasa mpaka wamemfukuza tena. Nikamwambia Sonko, wacha kuteseka, mimi ndugu yako niko. Wacha tukuje tuunde hii serikali. Kwanza ningesema pole kwa sababu nilikuwa nimepotea. Mheshimiwa Deputy President, nisamehe kwa hayo. Mimi sasa nimerudi, masiku yaliyobaki tuhakikishe wewe unakalia kiti cha State House. Nyinyi watu wetu wa Kitui muendelee kutuombea. Na muombee Kalonzo Musyoka, Mungu amguse vile amenigusa mimi nikafunguka macho. Hata huyo Kalonzo tutampatia nafasi awe katikati ya serikali yetu kwa sababu ameteseka ya kutosha. Marĩkĩire icera rĩa taũni ya Machakos na Mlolongo tiumia magĩtuma thabarĩ ya kwendia kĩoneki kĩao Vihiga, Kitale na Kakamega. I love you the great people of Kitui County. Itigarĩtie thikũ kenda gĩthurano kĩnene gĩtabanio icera rĩa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ikamba-inĩ maugĩte nĩmegũkorwo magĩetha kĩhonia kĩa mathĩna ma maĩ, ũkũria wa wonjoria oro ũndũ ũmwe na ũrĩmi. Rĩrĩ morĩtie aikia kura makĩria ma mirioni 1.5 kuma ikamba-inĩ magĩtĩkĩra kwĩyumĩria macagũre atongoria arĩa merungu federa ya Kenya Kwanza. Ripotera Inoro TV kuma tauni ya Kitui, kaunti ya Kitui, Samojenga. Mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Raila, mutirithia wake Martha Karua na Kalonzo Musyoka umuthi matwarire kambeini ciao Suswa Narok kuria moririe aikari kunyita mbaru kĩoneki kĩao ya kuerera utonga wa bũrũri thutha wa President Uhuru Kenyatta kurikia itena rĩa kerĩ utongoria. Raila orĩtie aikari a Suswa makaumĩra kwa wĩingĩ kũmũikĩria kura, akiuga angĩgathurwo nĩ akarora maũndũ ma ũrĩithia, ũrigiti na gĩthomo. Rũciũ kambeini cia Azimio igatwarwo Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu na Kapsabet kaunti-inĩ ya Nandi. Tukiwa kwa mlima tumesema ni Raila Amolo Odinga na tumesema Raila State House. Mimi siwezi kusimama hapa niunge Raila Amolo Odinga na mama Martha Karua nikijua naenda kupoteza kura. Siwezi. Mnasikia? Siwezi. Sama Injili ya mifugo najua. Mutirithia wa William Ruto na mũmbunge wa Mathira Rigathi Gachagua ni acokete kaunti-inĩ ya Nyeri kuria aratwĩkania matura matiganĩte akimathira ngwatanĩro yao kura kuria mũingĩ makaumĩra kwa wĩingĩ kũmathura tarĩki 9 mweri ũkĩte wa kanana. Gachagua aroria aikari a Nyeri gũgathura atongoria othe a kĩama kĩa UDA. Martin Munene ena ũhoro makĩria. Thikũ kenda mbere ya gĩthurano kĩnene gĩtabanio, mutirithia wa William Ruto okĩte etano-inĩ gĩa kũhũranĩra President Rigathi Gachagua nĩ acokete na mũciĩ kaunti-inĩ ya Nyeri. Rigathi agĩthiũrũrũka icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge kaunti-inĩ ya Nyeri na guothe akĩũria andũ kũmũnyita mbaru hamwe na William Ruto. Ona nĩndĩkĩarie mũndũ wa Ngai nĩtikũyaria andũ achaka nĩndamũhoya wĩra ndĩnyihĩtie ndamoria na gĩtĩo andũ a nyũmba itũ ya wĩra yandĩkai nduĩke ndungata yanyu ndĩmũtungate. Ngia ya ũguo Rigathi akĩũria aikari a matũra maya kũnyita mbaru ahũranĩri iturwa itiganĩte a kĩama kĩa UDA nĩguo kũmahe atongoria makanyita thirikari ya UDA mbaru mangĩhotana. Nĩndamũthaitha ndĩnyihĩtie mũhe jeshi yakwa ya UDA nĩmũkũhe tondũ mũmenye andũ a mũciĩ mũtikahe gĩtĩ gĩa Deputy President mũcoke mũnjohe moko na thutha, no nginya ndĩmũrie na gĩtĩo mũhe thigari cia kũnangĩra kuma gũkũ Nyeri County. Atongoria arĩa mauma hamwe nake onao makĩũria aikari gũkeyumĩria na njĩra nene na gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathura Rigathi na William Ruto.
na Rigathi wa Gachagua na kiama kia UDA. Oyo ni kiongozi wetu nituraiguana na tutikorutwa hariwe ni mundu nituraiguana koguo inyu andu a ruguru mwaithie Rigathi wa Gachagua gitio na guthura UDA kuma thi nginya rugongo. Kura cia Rigathi Ruto nimukũnyitĩrĩra maitũ handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Munene. Thirikari nĩ yumirĩte kuga atĩ gũtirĩ mũtambo ona kana rũrenda rwa kinyanĩria rũkũhingwo hĩndĩ ya gĩthurano na atĩ Akenya no megũthiĩ na mbere na wĩyathi wao wa kwĩyaria. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra ũhoro wa gũtuĩka atĩ commission ya NCIC nĩ ĩrutĩte mũkana wa kwendekithia kũhingwo kwa mũtambo wa Facebook, makiuga nĩ ũkoretwo ũkĩhũthĩka gũtambia ndeto cia rũmena na ũcogeri. Agĩtetera mũrũgamo wa NCIC mũikarĩri gĩtĩ Samuel Kobia augĩte rĩendekithia rĩao nĩ mũtambo wa Facebook ũgatheke njĩra cia gũcunga ndũmĩrĩri cia rũmena. Mĩario ya Commissioner Danvas Makori ya kuga NCIC yahota kwendekithia kũhingwo kwa mũtambo wa Facebook nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩria ũhũthĩke gũtambia ndũmĩrĩri ingĩcũngĩrĩria rũmena ona kana ngahĩha bũrũri-inĩ nĩ ũndũ ũreganĩtwo naguo nĩ thirikari. Mũtambo-inĩ wake wa Twitter, Minister wa mohoro na ũkinyanĩria Joe Mucheru akiuga nyũmba cia mohoro na mĩtambo ya ũkinyanĩria bũrũri-inĩ no igũthiĩ na mbere na wĩyathi wacio. Ongereire atĩ ndoĩ nĩ watho ũrĩkũ NCIC ĩrabanga kũhũthĩra, agĩtĩtĩrithia atĩ thirikari rĩrabanga kũhinga ũhũthĩri wa mĩtambo ya internet. Ũhoro ũyũ ũgĩkĩrwo hinya nĩ Minister wa ũgitĩri Fred Matiang'i. We will not interfere with social media. We are not going to interfere with the internet just because of elections. My colleague, the Minister for ICT, and I have expressed ourselves several times before. That is not anywhere on our card. Matiang'i ongereire atĩ komishina ũyũ wa NCIC no woni wake arutĩte na hatirĩ handũ thirikari ĩrĩ na itanya rĩa kũũkinyanĩria. Agĩtetera komishoni yake, mũikarĩri gĩtĩ wa NCIC Samuel Kobia augĩte nĩ makoretwo na mĩario na mũtambo wa Facebook makĩmahinyĩrĩria magathĩke makinya ma gũcunga ndeto iria iranyagio kũhĩtũkĩra mũtambo wao. Facebook tangu April mwaka huu tumekuwa na mazungumzo na wao, na vile tumesema ni kwamba Facebook kama wale wengine wote lazima wawe compliant na laws za Kenya, na kwa sababu tuliwaambia kwamba kuna wakati mwingi ambao matamushi ya chuki yamewekwa katika platform ya Facebook. Matiang'i ereire ya Kenya atĩ thirikari nĩ ĩgũtigĩrĩra bũrũri ũrĩ na thayũ na atĩ nĩ maikia kura gũtarĩ na thĩna o wothe, gũkwakĩra arĩa marahũra kambeini ciao atĩ wĩyathi wao nĩ mũgitĩre gatiba-inĩ. You have freedom. This is your country. The government will respect the constitution. We will not interfere with anybody because we don't have an opinion as government. Gũkinyia mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ, Akenya matanyihĩire milioni 13 nĩo mahũthagĩra mũtambo wa Facebook, arĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 23.3 kĩa mũingĩ wothe wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV rĩtũrekwa nĩ Wangui wa Mwangi. Amware a kĩũngano gĩa St Anne kanitha-inĩ wa Catholic nĩ matabanĩte igongona rĩa mitha ya mwanya rĩa gũkũngũĩra mĩaka 25 ya ũtungati wa ũmwe wao. Wamware Lucy Njoki wa ũkũrũ wa mĩaka 50 nĩwe wa mbere kuma kĩũngano gĩa St Anne ũrĩa ũhotete gũtungatĩra kanitha kwa ihinda iraya gũkũ bũrũri-inĩ. Hĩndĩ ya mitha ĩyo, Sister Njoki nĩ eruhirie mĩhĩtwa yake na kwĩhotha gũthiĩ na mbere gũtungatĩra kanitha. Kate Muthoni ena riboti ĩno. Kanitha-inĩ wa Catholic wa Resurrection Garden kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo gũtabanĩirio igongona rĩrĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 25 ĩrĩa yũĩkaine ta Silver Jubilee ya ũtungati wa Sister Lucy Njoki ũrĩa watuire itua rĩa gũthomera ciĩgiĩ ũmwarĩ mwaka-inĩ wa 1993 arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 23. Ndamenyire masista ma mũtheru hana mwaka wa 1992 na mokite gwitũ parish ya Kaliko by then, na twaina seminar ya 1 week for the young people, the youth, na thutha ũcio nĩ twaririe na sister ihinda-inĩ rĩu tũikarĩte kũu tũkĩmenyana, na for the course of 1 year nĩyo twa communicataga, na thutha ũcio agĩcoka agĩũka mũciĩ na tũgĩcoka ngĩũka gũkũ. Nĩ niĩ Sister Lucy
hindi ria iguire akienda kuingira kiungano anyandikire marua ngimakora hau metha-ini ngiuria mwiritu na twinake guku ri marua yandikira wakuga atia mbaira kabasha ngitubora ngirora akinjira don't tag editor sister, what is your comment? Ngimwira ni uhoro wa gutuika sister, I have no objection. No korwo hihi ni gatumika igongona karia karathimithia family itu. Muthikabu wa diocese ya Kericho Alfred Rotich niwe utongoretie igongona riri ria mitha riria rikiritwo ugemu ni ciana o hamwe na amwari angi magithunguthana kuina nyimbo cia gukungwira igongona riri ria mwanya. Gucokeria Ngai ngatho tondu tariu okorwo ni ta guku Kenya ri niturakena tondu akoretwo niwe wa mbere ku celebrate miaka 25 kiu ni kirathimo kuri Ngai. Koguo tugacokeria Ngai ngatho. Ndumiriri yakwa hari sister no kumwira thii na mbere ndagacoke na thutha ndimwirire irie ndamwira rĩu nĩ Ziwa Jubilee ingĩenda ũthiĩ Golden Jubilee ona kohote kũthiĩ Diamond no wega onako ũgathiĩ ũgĩthiĩ na Bokora no nĩ ihinda rĩega. Kuringana na Sister Lucy Njoki, thabari yake ya utungati ndikoretwo iri huthu, indi wirutaniri wake na wendo wa gutungatira Ngai na muingi niguo umuhotithitie ndakagwagwe na gutiganiria wira uyu. Patience na listening it help people. Tondu hindi ria muratukana na andu kuma kundu na kundu because kiungano gitu ni missionary. Koguo ni people they are mixed from different countries. Riu mwatukana ri traditionally kana uria andu mekaga maundu they are different, but you have to be patient and let love guide you. Sometimes ni jigua yani I admire her na ngauga I wish ithuothe no tukorwo tuhana uguo tukuri uguo turi na capacity ya kwinyihia tondu by the way turo witu ni kwinyihia na gukorwo turi andu akwenda guthikiriria na kwirutira ya uguo ni na arutaga wira wake na ngoro imwe yani nyendete wira uria I interest. Family na arata a Lucy Njoki makiyumiria kunyitanira nake agikungwira muthenya uyu wa mwanya ni mamuganite kumana na werutiri wake makiuga niguo umuhotithitie gutuika ati wa mwari wa mbere kuma kiungano ya St Anne kuota gukinyia miaka 25 ya utungati guku bururi-ini. Ngiribotera Inooro TV kuma Resurrection Garden County ya Nairobi, njitagwo Kate Muthoni. Na twambetikirie oro hanini ndugathie kuraihu ni tugucokereria. We mwega muikari wa Nyandarua, ni njitagwo Judy Nyambura Muhea, muroereri wa giti kia Women Rep Nyandarua 2022. Nie ni nganyitirira ciana cia ngoriai, athuri na atumia a ndigwa, andu aria me mawathe, akuru ona mwana wa kahii ndakariganira. Ni ngarũĩrĩra watho wa minimum guaranteed return ya waru cia Nyandarua niguo